Kama unekiaro atakire toro atakire wako ni kama huyo karo kwa wose mani utuko mundu wana kugwito urutaga wira wa wose mani na kama ule muri akomaga utukwe na migwe na matimu aterere kama ugagerega gukomari mikora gugioka no ndukio to nginya akome arakemenya kwe maundu mari kuo ni ndageria muthikiriria wito wa gukomitambo ya Pacific na One Digital Media kirathimo kia Ngai kiroge hamwe na inywe na thayo wa Ngai aikorwo kama udakomete muthikiriria ni twageria muno ino ni koraboso gatagate ka mitambo iri mitambo ya Pacific Waves International Radio and Television na One Digital Media kule kwa One Digital Media magane kwa unlock potential tumianiroka kuwe ndone kuburi keho you start up the gifts ugea guthombo iheo ri mundu angimenya kana kio niguo ona turagwa atirite ni cucu ati ungithia handu ri nyama ukanywa bitita go ngurutiti nigetha yombothore irio na mathai eni no wamenyua kengure muruna wona wanyu yo miti uririaga nyama igikindagira kwe mahu make mera gwikindira mahunjia muthenya wa muthiri na kwa Pacific ri tugaga ni mutamborora tabata karura mucie wa ikeno na miago mama mada kukena wenda miago igira kwa Pacific no muthenya wa muthi wa Saturday tukakwareria maundu mana marahutia andu ma o muthenya no muthi turenda kwareria horo a very important show turenda kwareria horo wa riri cracks miatuka ni kuri miatuka ngiona thini wa relationship umenya hana red flag ni we nie gwitu ni ndekire ugo ngiaka kiubu kiubu kia bao no ciari njigo igicoka ndonaga menya kirene ho muthenya ngarigwo na nyombero ni atumanite ri menya ni urauma ku riu ni gwenda kugenda kio twaririo muthi turenda guka tugerie kurora riri mundu angimenya atia ha hena ugwati okay ndo ndira ragaja ona ndara tukia ngombe gutie mucio ngeire riu muthenya wa muthi agikorwo kwi mundu wina thini wa relationship na no de kwihuga maundu maria ngirora ambie kwihuga aika mitambo-ini ndenda kuria atiriri ndenda kwira andu o mundu tondu cui no gukorwo moto hana araiguaga ikibaba imebaba biduru sio ikibaba imebaba no muthenya wa muthiri umuthiri tukwira andu red flags ni miatukere kungiambia kuona umenya haha hena ugwati ndenda kwamba kumera atiriri matongoretio ni muini uyu turenda kwamba kuigua rwimbo rwake niguo andu makorwo macare wetagwo na wa maina oya akoragwo Dr. Apostle Maina Ng'ang'a na rwimbo thaka muno gatondu ni mecii turenda gwaka muthenya wa muthiri na relationships ri tukutia rwimbo ruu niguo andu makorwo macare at least you share to at least 10 groups kana gakinie group 10 iri andu imucoka wambie ona andu umahe WhatsApp groups mahe maikirie gutire mundu no mwa gukuhituko ni show ya umuthi ndakwira ni mwaki ndaigwa irekerere ndwendanywa thumu ndona sino tama sema tambo-ini Rebecca oya president wito muthuri we ho hena kirira kia ugikuyu uriku uyu murei wa weru eto muta atwire mwere okende guku ndikoragwo na atwire atiriri nyamu ici ciitagwo ngomire nindu twarana thuku reke akane no ndio ukarehe mbere nindamwona ona murei wa weru nituri he atwire ngomi ici maragio ro acio ri ni iriku ni ngono ngomi ciakomire cigikomaga ni ciarahuragwo wana wacieka tariu kama ugititikariro wakome kama akiri ngomi onake kama kwanza oragio akiri ngomi kama une mwana muhoreri abasinia Bishop Stephen Jenga wakora One Miracle Radio mitambo-ini Kimani Ana mitambo-ini Beatrice Wanjiru shabiki wito woma ndamona mitambo-ini asante sana mama haure niciyo uria wikaga notary ni ocio ni muru no
Ogenda rere ko ndeinwo. Ogenda gwiko rotary. Ogenda ko rotary. Ti rotary. Rotary. Nĩkĩrĩ sonjira mĩtambo-inĩ. Atĩrĩrĩ, maũndũ macio twĩkaga nake. Ũmwĩkaga nake. Andũ mahithagio hiki. Moka na matathi. Tũkamahũrĩra mĩhũri ya thirikari. Nĩtũrĩ ũkamũtũra protocol ikoragwo cingĩ. Na mabũragi macio tũkamera haha ũngĩra. Kwanza ndĩkwaria ũmũthĩ. Reke mũndũ arĩ ũkae na mĩatũka. Mũtugatĩre kwenda andũ marahĩa. Nĩ mahĩa. Thata ngoma rĩ. Na ndiũkanĩrwo wamenya maana ya thata ya ngoma. Nĩ ndũ yo. Ngoma ageririe gũtega tũmĩtego thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwarĩ wa ithe witũ. Tuothe tũgĩthaka. Akĩĩta thata ya ngoma. Atĩ maũndũ mothe ma ngoma rĩ, moka kũrĩ we rĩ, moka magathata. Gũtirĩ kĩngĩ handũ gwake. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo gwake kĩbauru. Thata ya ngoma. Maũndũ mothe ma ngoma nĩ gũthaka. Ũcio nĩguo kwenda thondeke rĩrĩ. Ta bataraitha. Tũkahe andũ bataraitha. Kĩndũ kĩhandũ kĩa ngoma rĩ, gĩkaga kũmera. Ũcio rĩ, icera rĩake ti rĩũru. Ruce Waroe mĩtambo-inĩ, Teslecha nĩ ũrĩa ũharagĩria gĩũthi. Right. Mirka wa Boire, aranjĩra mĩtambo-inĩ na njũragia kĩrĩa gĩtateire namba yakwa tũtanjĩragĩria. Ona tesi Lisha rauga atĩrĩrĩ. Lisha rauga atĩrĩrĩ. Yani CEO mũtiranyona. Rĩu ũcio ũngĩenda ena kamũbanga nĩndataũkĩrwo ũrĩa ũratawara thĩinĩ wake. Arenda gũtatharũrũkanĩria gĩũthi. Ruce wa Prestige my sister mĩtambo-inĩ na Ruce Waroe mĩtambo-inĩ. Twambe tũigue rwĩmbo rũthaka mũno. Rwĩmbo tugaga atĩ rũinĩtwo nĩ Naomi wa Maina nĩguo andũ twahenda andũ ona rwĩmbo rũrũ tigũthira nĩtũkũmenja na rwĩmbo rũrũ mũno na rwa Kamau kama koguo tũkwenda kwamba kũruga very briefly andũ makorwo macare reke itũcie tondũ maũndũ marĩa me haha moko me mwaki ndũkathiĩ ũrĩ mĩtambo ĩyo ndũkanyangenyo na mĩtambo ikara hau tũtwarane hapa kwa Are you looking for a home suitable for family living as well as an investment? Look no more. Certified Homes Limited got you covered. Sukari Heights, located in the most exclusive Kahawa Sukari neighborhood. Just 15 minutes drive to CBD and 20 minutes to JKIA is the place to be. Magnificently designed luxurious residence offering world-class lifestyle comprising of studio, 2 and 3 bedrooms plus SQ. Starting from 2.7 million. Deposit 1.5 million, then pay balance in 24 months. When you pay the deposit, you automatically qualify to get a ticket for holiday to your destination of choice free of charge. The apartment has a luxurious lounge that offers a relaxing feeling. The dining is sumptuous and inviting to your family and guests. Other amenities include supermarket, pharmacy, banking services, food court, grocery, salon and barbershop, high-speed lift, backup generator and backup borehole. Call or WhatsApp 0711 128 128 and visit www.certifiedhomes.co.ke. Na tugwika introduction na tuge hingo ciothe tumwiraga ati whatever we share with you, try this at home. Try this at home. Right. Mutukatiri kwet niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ as long as ndũrĩ ũrekĩrwo mbete you can postpone as many marriage weddings as possible. Yeah. It's better to cancel 20 weddings than to enter in one troubled marriage. Wow. How do you say about that? Atĩrĩrĩ nĩ ũĩ mũndũ na ngĩũrio rĩ ndũĩ ũrĩa mũndũ getha mũmenye na nĩgetha amenye nĩ ũramwenda na tondũ nĩ ũramwenda rĩ kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kũmenya ũramũmenya ũngĩona mũndũ ũcio takwagĩrĩire rĩ then that one is wacha mtu ajipeleke. Koguo Bishop nĩ ũra supportia maũndũ mau ma kũmatĩrĩrĩ kama mũndũ akanje ihiko gĩbaũ gũkĩra aingĩre kĩhiko-inĩ kĩmwe tu kaba akanje weddings atĩrĩrĩ kaba akanje relationship makĩria ma thate gũkĩra aingĩre kĩhiko-inĩ kĩmwe gĩa mathĩna. Nĩ kũrĩ ikĩro iria ikĩragwo mũndũ akĩhikania kũrĩ citagwo courtship
kurushita kwa ndoi ni ona kuti cipure ndio ndikiko tuenda wekira onekana muno nwagirirwo na by the way muthi muthaka muno ne mara na niki andu ta Jeni Njuguna mati maranjira no ko makwendaga ngerurukia horo ucio na by the way mutumia toigwa rwimbo rwake maina ni neki linki hau na ni Janet nake ti mutumia complicated na ndanyiha muno thank you ona bere ona ndu theraga ni moka he kompe ndukire nie kire ni kumenya hana ta ngugura riri no ici nicio thia gutwira ng'ombe nacio mahuti ni onda kondo mona haha gwika uria manyanya-ini ngwenda kuga atiriri relationship mundu angikorwo nduhikitie mundu muri thiini wa courtship mugagithie gikiro kiu kingi mugekora gwikagwo utari uramuhikia umenye mundu uyu ti waku tondu niwana maundu matagiriire kumudiro buti kumuraga good ndenda twarira giuthi kiu tutanoka tumaundu tu cracks to cracks ogiambia kuona ni kwagibia to cracks right wambie kuona ga federa ndune wow tumaundu tu ni twatokwa kwa andu reke ngwende wa prestige toni ngwendete he kindu kimwe ngwenda gukwira na ndigutheka riu nditheka twarikia ona ni ndahingĩrĩirie mĩtheko yakwa okay njugi atiriri kuri maundu maria andu monaga makota mari makamahũthia ungiona mundu ndungienda uria miraga tiga gwiciria ati wahika ati ndugathondeka amirage undu ungi mundu anjiri atigire mundu atigire kanda ni murire mathie mukawa-ini ri murire wa kanda ino ri muthikia kona ni uramuconora urecia no ucenjie mundu akorwo nduona mundu ambia akigokora ri ndungimwikira plaster na guku mugongo kindu kiria ukwamba kuja uria twamira tho uguo na weka ukamba ukarora ukora kana heandika 20 ndurona kinya kanda ngima biu mandigo thekare ukona kinya kiheria nderu ikegiria na ha tare orimbe tare ozozi yake ya rugwe eka tiriri ukenda tu agikorora ona ukugwa ne gioka akihura na thinya gicoke githuri aracokia mwiri akire we kuko akrodo ukwenda ukunda kanda ya muthemba ucio ri mere brother nitukona na hindi gitukonekete kioguo o mundu ari mere kihonoko giake tuohorane tugacemanie kwa baba kuko mutugatirega nginya mumirire mumire wa mundu ndukahota ku accommodate we ndwehere umirira kario gathete kuri andu angi mekaga uguo ariaga irio tariu ni rende thina mwana riu uguo ungihe irio no kinya ndeitiririe takana ndwethera bida riu oko ndurajenda ri ndukigura bida online ona ne vida kande bampa ne vida bampa sia mwana ndake kile itiko ile sia vida le kanya mugaka yakira go ha igoro ndukete leo ni ile akondo konyenda to ndeitagiriria ri ndungurire vida turakotana ndetana akondo ndungurire vida ri tigandana you see now mutukatire mundu in a relationship ri and develop some doubts get to doubt hana oguo ungiona mundu unatukenagio ni uria aragia ri ndutigane nake gukiri mundu ukenagio ni wana ucio no atari wana utenagu haha kuri andu batara ukenerera no tari uri kuri andu angi maukenagire taru heto maundu riri heto maundu ingikwira at least urekebishe taru ni muhiki wakwa tukendetire ni ndamwirire gakirife kamatigagia ri gatwe gakirife mai mahiu kalifti wale gakoro ha githuri ni ndamurire ni njagirwo tu kuona that cleavage uti murugo wagirwo ndukegera gikwambata patia browse right mwacemania no thina kugikora gwere o haria kora gwere kriba yake mwera ndirie ndaga yonwo cleavage ino yonwo ni andu no ri mutukateri gwe what friction inomo guto stress no mo ndwe nayo uri ugikaga ungaranta kauri ndukarekage egurire nguo hindi ya kugura nguo ciaku mugathii nake no nwe uri ahiki mekaga akwiraga hura video call we ndukaine ngwiraga
nĩ ngũmĩenda we agĩthiĩ kũgũra ciaku mũgathiĩ nake nĩge akorwo nguo nĩcio cikũhĩngaga mũkĩrane atĩrĩrĩ wona twĩka atĩ ũgĩthiĩ kũgũra ciaku tũgathiĩ nawe tũtigĩke atĩrĩrĩ mũtungatĩri angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũgũrĩra mũhiki waku atarĩ ho rĩ ndũgĩkorwo ũĩ waste ya mũtumia waku nĩkĩ na namba yake ratũ nayo ha mũcibi ũigana atĩa ona gũkĩhithaga cleavage rĩ nguo ciothe cia thĩinĩ na cia nja rĩ ũkĩmenya size ciothe ona ũngĩmũhikia atĩ ũtoĩ size nĩ mũtungatĩri kwĩ indo ingĩ ciĩkĩragwo mũndũ agatungua kana akenyitie mũno gaceke harĩ rĩu icio ticio kĩrĩ gũthomithio hĩndĩ ĩno ya kũrania hĩndĩ ĩno ya courtship ũkamenya gĩcambũra nĩ size cigana kĩmicũrũ nĩ cigana kamicũrũ enda karĩkũ akorwo enda karĩ na clovola cleavage ĩtagwo Rift Valley mũtungatĩri tukugaga atĩrĩrĩ ngugĩta tũtiratheka ndĩgĩkĩtia ona nĩ wetaigua kwĩ tũmaũndũ twĩkĩkaga nĩ nomo no kwĩ maũndũ rĩrĩ ũngĩambia kuona in a relationship wambie kũgĩa nganja for instance mũtungatĩri nĩ ngwenda ũtũthomithie twĩre haha nĩ twaragia na mũndũ na thimũ mũno video call phone calls rĩu rĩ nĩ twambia kũnyihanyihia mũndũ waku nĩ ambia kũnyihanyihia mĩario na mwaria rĩ conversation is not rich nĩ rwaria mĩario ndũrayo karigwo ithaa rĩgima ngwĩkaga atĩa ũngĩona mũndũ ambia kũnyihanyihia mĩario rĩ na time ĩrĩa araspendi nawe thimũ-inĩ rĩ kana wonana rĩ na the conversation is not rich is it a sign is it a red flag it might not haya it might not angĩkorwo mũndũ kũrĩ na strictness ya wĩra harĩa arĩ wĩra-inĩ nĩwanyita rĩu kana mathaa marĩa arutaga rĩ nĩ acenjia the other thing rĩ no ũkorwo nawe wĩ thĩna tondũ we ndũrekaga akome ũrakwĩra buratha reke ngome hanini tondũ nyuma we ũkamwĩra dada nĩ njũĩ wewe ndakwaria naniĩ nĩ watuĩkire bongorala nona you have to be flexible wandugu wawe flexible wandada wawe flexible atĩ korwo dada no kwenda nĩ wakome rĩ ndagakũhĩnge ndugu yaku nĩ komere ndagakũhĩnge mũtungatĩri rĩ twĩna mwaka koguo nĩ njũĩ program yaku nĩ njũĩ mathaa marĩa tũthiaga outi nĩ njũĩ office yaku nĩ nwambia rĩrĩ ngojeta nyumũke ibu mwĩraga mũndũ he borithi haha tamba ũtige ndona borithi haha mbere ũkona mũndũ nĩ ambia kũnyihanyihia mĩario na rĩrĩa ona mũraria rĩ the conversation is not rich atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũĩ kĩrĩa thĩinĩ wa mũndũ rĩ kana ina we mwĩtĩkia kana ndũrĩ mwĩtĩkia rĩ harĩ kĩndũ Ngai hete mũndũ na ndĩkoimaga Adamu ombwo Ngai akĩmwĩkĩra mĩhũmũ yake na mwini ũngĩ ũrĩa atĩrĩ ũtigithũkanu wa mũndũ na nyamũ rĩ nĩ gũkũrana na maũndũ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩkũrana mũndũ waku nĩ agĩte na red flag tondũ mũraragia nake dada ũkĩendaga atĩa ambagĩrĩria gwetha kwĩragwo atĩ nĩ mũgĩkũyũ mũcari ũngĩ ndamwagaga koguo ona mũndũ akiuma harĩ we rĩ nwethe itũmi cia gwĩka atĩa cia kwĩyeheria na ndũrahota kwĩringĩrĩria mũndũ tondũ andũ aingĩ merikagĩria kinya makeita weita tondũ werwo nĩ ikũmi na tarutwo Jesũ mũtungatĩri he handũ mũndũ angĩkorwo akũhutĩtie ũtire handũ atakĩrĩ Ngai no ũngĩhota gũkontrol nĩkauga atĩrĩrĩ karoka hakuhĩ na kareka rĩrĩ do take a rope and hang yourself atĩrĩrĩ buratha thĩna ũrĩa ũrĩaga andũ either nĩ wa dada kana nĩ wa ndugu nĩ kuona tarĩ ũcio Ngai akũmbĩire na nĩ waigua nĩ mweka courtship ũguo mwenda kũmenya kana nĩ ũkũhota kũgũrĩra mũndũ bampa kana nĩ ũkũmũgũrĩra vida ũngĩigua ndũkũhota kũgũra vida rĩ ndũtigane nake kũrĩ ũngĩ nake waragia ĩ ũkona rĩmwe ona akuona rĩ aitaga ruta na ndaitaga rĩrĩa rĩngĩ nĩ wakuona ĩkanyũrũrũka rĩu akorwo ndũkwenda rũu rĩ ndũthiĩ kũrĩ ũrĩa waragia takĩarie wa president nĩ ũrakaraga como tu tuge atĩrĩrĩ unrich conversation rĩ can it be a red flag? Oh yeah, in a way. Yeah, the bigger percentage is a red flag. Odoge, tugateri. Modo wakota samania re.
ngaiguaga ndirĩ na thayũ. I'm not at peace. Ukaigua ũgĩpanic kĩũndũ. O harĩa ndakwĩra ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũra na maũndũ. Nuona mũnge ona korwo ũmũthĩ rĩa gũkaga Pacific githĩ ndĩ ũndũ ũkawahe gathubu tonda no wanjũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri andũ akwa no makũrugĩre gathubu ndakũra niĩ thubu nĩ nyuaga no nyuaga wa mbũri na ngũkũ korwo nĩ ndoka ngoro wa ngũrwe rĩ ndingĩũnyua wĩ moya hodi niĩ ndĩ moya hode rĩu kuoguo ũngĩ na mũndũ kĩrĩa arakweaga nĩ atĩria kana ũrathiaga gwake ugaikara harĩa gakuhe cai akwĩre brother ndũkĩrugĩre ambĩrĩria kwĩruge koguo mũtungatĩri nĩ arambia kũnyihanyihia attention ndarenda mũno maũndũ maku ona rĩmwe nĩ arakwĩra rĩu na ũkire nĩ ngũngũ ndagũthiĩ kũhũra nguo na gũkũ babu ngana nĩ kwenda gwĩthamba ona harĩ kabuku ngwendaga gũthoma you know ona tũkwendaga gũthiĩ ona rĩu rĩ ona tarĩa rĩngĩ ona tũkĩruga irio tũkwendaga we wĩke ũguo we ũthiĩ tondũ ona gũtiuma irio ũkamenya atĩrĩrĩ ũrĩa agĩkũingata rĩ tondũ rĩrĩa ũrĩrwo comoka so in some relationship kũgĩaga red flags no andũ aingĩ makakwebera thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ ũgatũrwo hau ũkambia kũrĩa atungatĩri atĩrĩrĩ bishop ta hoera tondũ mwĩrĩ wa ithe twakwa twĩ na mathĩna ngoro nĩgetha age mũtungatĩri you know andũ angĩ manona red flag magacigino dangerous macigino yeah no rĩngĩ amwe no wage kũmatuĩra nĩ tondũ ũrĩa endete mũno tarĩ weka ndaya na gwitũ ndũĩ wendo wendo nĩ two way mũtungatĩri handũ kinyaga wendo tarĩ rĩheka ndaya na kũu gwitũ mabangire ũhiki ũhiki wĩ wa Saturday Monday mũhiki amwĩtire magaikara thĩ akĩmwĩra niĩ ndĩraigua itakũhota gũthiĩ na mbere no okay nowe ucio nĩ kũharĩrĩirie conversation ĩyo kũĩ rĩu rĩ mũrathiĩ kũrora maũndũ harĩa mũkinyĩtie nĩekĩte atĩ nĩarutĩte mũtũmĩrigo na kũrĩa kwa maũndũ mothe nĩarĩkĩtie ũhiki warĩ wa Saturday kande nona werwo ndagĩka ya mũico ndagĩka ndahinyĩrĩrĩke but kande gĩkorwo na stress the whole week gũthaitha mũhiki Friday rĩ makĩmiti ũhiki nĩ wa rũciũ Yokai. No mũhiki ũrĩa mũrire mũhiki amũrire atĩrĩrĩ ni brother nĩ ngwendete mũno but tondũ nĩ ngwendete ndingĩenda kwĩ ngoragwo ndĩ HIV positive kandĩkĩra ngoro kanda rĩu yarĩraga gĩthĩro kĩna gĩkeno nona koguo rĩ matanakinya ngoda kugatĩrĩra headed flag mũndũ onaga gacigino but they are working for your good. You know, sometimes gũthiaga atĩrĩrĩ ona mũndũ tũcio rũngai ya nona mũndũ ũyũ wamwĩka ũguo rĩ nĩamwĩka ũru tondũ maũndũ maya ngagwire kĩambĩrĩria andũ mareaga red flag mekaga maũndũ matagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yakinya tondũ andũ othe magũtangathĩirwo hiki ũramwĩra Friday atĩ nĩgetha ũmũhonokie nĩ kũmũraga wamũraga you know andũ makorwo mekĩte atĩrĩrĩ rĩu mũgeka ũhiki Friday rĩ Saturday wiki ĩyo hĩtũku rĩ mũkorwo mũpakĩte nguo iria mathiĩ honeymoon ni nĩ mũkomborete mĩkawa ya gũthiĩ hanĩ tukuo tuothe twarendire turia tuingire gako kaingire tuothe ni twarendi tuothe na kyo korendete white ri tuothe tukuo kiria ri gako kaingire rekendete white right esoka tukapaki tukuo tuothe ati bagi yo no twathira tugithia hanemu ko ngari ire gatukuo twacenjia nguo ri no gathandũkũ mũgeka atĩ no gathandũkũ tuko mundu aroka gũgũtĩria mũbangĩte nguo ndwakĩona mũndũ ũcio ti mwega mũtungatĩri ngũkĩgaga atĩrĩrĩ no red flag te uri andũ mona red flag ri are they supposed to ignore nĩwe maũndũ macio mationekaga hĩndĩ ĩyo mũraria one of you nĩ kũrĩ mũndũ ignorete flags that is not now that is the outcome of the red flag kogo mwari wa ithu twagi ona nirie tene ona nĩtika red flag tene ukaga gũkanoti ona mũkĩbuka mũkawa rĩ akĩrehaga siasa ani kana je mĩtambo-inĩ haya ndiye ni awaraga ria saruku atasakiro ewe tambo-inĩ ani waithera wa Naikuru mĩtambo-inĩ right
ni hana kuhi yiri ale othe maratheka ndamageithia we ali karaja atwa prestige ni hana kuhinyiriria mundu niguo iyo ni hate speech ucio enda gucugira ngui ucio aya mundu anasa kindu arera ni urite Diokoto Jameni araja ndiye kigato mage arogoto wehe ya kusonga waithira ni araigua ndikuthiaga no muthe ndirenda gutheka si sababu mob tovisababu ungienda wega wa prestige na niguo twenda kwira muthikiriria haria uri red flag ciambagiriria tene ungana kindu gitagwo withdraw kinya maitho ona uria arakururaga tene ri wambe wona uni ambiria kurora kaundu kungi wamura arora kaundu kungi no haria moikanagiria ritho kwa ritho ri ndwambe menyerero hau to horo wambiriirie ori hau ri ona mathia kuria dina ri kauga ndienda guthie kuria dina yanga ona mukawa tuthiaga naye ndathire ngirio ni nda no mbere ndariagwo ni nda arenda kwambia gukwa fight riu ndinde to cia gukurira no na tondu nayo rauga ati no nginya tene ngai wokire ri ngai uria athanire gatakire iguru uria athanire kuhumutu Paulo arauga atiriri thiini wa ibuku ria Korintho arauga mundu uria akorwo ni uthinagio ni mwiri ri etha mundu wa kuhikia Paulo ndakwira kama wakomekana ndakwira uria Paulo augire na ni mwandiko ma tuguthomaga Akorintho wa mbere 7 muraini wa 8 mandiko marauga atiriri reke thome kimone now to the unmarried and the widow I say it is good for them to stay unmarried as I do that's Paul and then 9 the Bible says but if they cannot control themselves they should marry for it is better to marry than to burn with the passion ugu ni guthiaga na Selina rangi ni different kwa ground Selina rangi mambo ni tofauti kwa ground neto ukau Selina witu ni atiriri agikorwo urahikania nigetha huragirwo nguo ri uguo tiguo endi wa Ngai mandiko marauga atiriri they should marry for it is better to marry than to burn with passion ati tondu wameriria maria na maundu macio makuriaga ma mwiri ri nigo gitumaga tuhikania uguo Ngai akuriaga mundu itare Ngai-ini ugacemania na mundu woka muthima andu angi maiyua makigate muthimania ngoma cione kandi jakandi gukota nacio no beti ngoma cia kawaida kiwendo kiu ri tondu kindu gitaramenyekana ri ungiwa ndukota wi control that is now upon you no tiga kuringagiriria mundu riu nie na kwire na ndenda kwaria uguo andu amakiguaga kuria kwina thina umuthi ni andu akanda haleluya kuria kwina thina ni andu akani tondu maigagirira Ngai kigenyo ati riu Ngai ni ngwenda uhe mutumia na Ngai arakwira wega ati ni meriria maku ma gutumwo ge na mutumia no ngota wikara ta Paulo ri uika mutukatiri no Paulo ri ne possible kuira kama wako mena tikire atakire namo atakire no ndo aina guo Kamau ni bakome ata gutakire mundu orio gugutakire inagerere ku haya kiruwa da sereka mundu wandigire na da nyonirie red flag da tigirwo gafra akimungu amuone we ndonaga we ndo ni wa muihurireire asa mutungatiriro la biseno o matigeka Ana matigekaga we no kuri andu kinya matigawo no kuri mundu kegutaririe eno ndobereri mbotuka oyo kegutaririe andu mekaga uguo kuri mundu ukoragwo ena mucamburu muthaka muno kinya ko ara tondu naga ta gutunyo nia hingo ciothe akoragwo gwiciria hihi ri okoni matondu ndahana gutigika ri mundu ure mari nake hiyo ni atakinyite kirathi giake that is how things work kogo na tigo atigirwo ne kana na kono ni we wariju utaenda communication no riri ino ndo beri no oyo ndi murora tamba ido ma mwiri o ti wa gutigika ani kana jaka gatre ihinda ria gukunya bake ni ria thirire ozera kidero rwa kiria
Rwa kama ukoma Teslecha Odhireku. Okay, siko kamida Santi Molino Mwangi akago New Jersey Bishop Kinyerao hau. Olero wa Kinyerao hau. Right. Siko amaina. Jackie siko okay. Haya. Katara Doha tilt. Katara Doha. Sarina ngasema tena pastor. Nitapointisha kwa itara iguo. Ni iguo ni riri kire ureka ri atiriri. Ndowe wona ndakinya kire ri ngiri hare magutari. We ukira gasigi ndoka na hazard. Eto ni ndo wali hora mara ni flag. Mara. Friend flag ya bere to gatiriri. Ukiona hena unreached conversation. Aba wigire haha. Kuri umuthe kwina mbu nene ni kanitha-ini. Church. Tondu andu maigagira ngaige Gorio no mutukateri. Gorio do. Kuria personal. Yeah. Wewe mutukateri. Na ndio married for many years. Ojira ngano wena tuguka na tososo. Niye ndirage tuguka ria kaigana riu. Na nini hojera kaide. Niye riu ndire tuguka ria gaka. Ria keri. Na nini hojera kai? Uyukage. Mutukateri. Tage kuri. Otera kanitha kwina thina. If you are given a chance to marry now. Tuterega ndira tutereki ndira ikanikara right. Yeah. Koguo riri niko kuria. Can you go no thie ugethe mutumia kanitha right now? Atiriri ndakunyitwo uru ndigo ndienda kunyitwo uru. Kega tumadue kanitha-ini ko kwina thina ri. Tondu andu nirehenirie. Paulo no wari muhunjia wa mbere thini wa kanitha uyu wa kiroho. Kanitha uyu wa Mwathani Jesu. No akiuga atiriri merire atiguthira mathiraga. Niko tiga maigihaga nigetha ukahika. No kondu na maundu macio iyo mongererekete. Ni uri urakura uri urenda msabulu. Riu mathia mai kura tondu uguo niguo kuri. Hebu ndio wekaga toinaga ne nyinete miaka mingi. Yaani twathia twige kundi 2004 2006 2005. Hemu iniwe weraga ngai atiriri. Juragira ciega. Ucio ni uri. Ye tumaga atiriri. Ni uri mwa haho. Ekaga uguo no ro mino hinda. Aya gitumira ri kuinithania ri. We tutimiraga. Tonye ciega itangenda ati situke dormant. Rure ukaimagine ati mundu anda guthi kunyiriria wibonda ikaitharo. Ati njira ngai. Ora ciega imwe ciakwa. Ciega itangenda itheru. Mutungatiri. Right. Atiriri. Rwiboro rwa kama urukeino nitakeinaga. Niki? Ndikoina. Kore menero re hinya. Kuri maundu muno ndakwirorera utaka ukakumaria. Rere niye na kama unya na guthikiriria. Nigetha andu matikae kunjigua gacu-ini ino ri. Ndawa kanitha kwina thina ri. Tondu mundu arathia kahoya mahoya. Ngai amwethere ndanda. Na Ngai ni mwega. No mundu uria Ngai ekaga ni gutwara kuri ndanda wiyarire. Wiyariririe. Kana wetware hari ndugu wiyariririe. Nigetha mambirie guthimana kana muri akimutu kimwe. No iratu ono ngithi kuria wethaga iratu. Kuri namba 10 kuri namba 20 nona urathi uyo kogatire giki no kinjiga na gitari kinya thogi riu koguo kwi maundu ngeyetigagira mundu haha ri nino mo nigetha wicagurire na nikio Paulo uga atiriri mundu ekwenda merire maramuhe thina ri takihikanie na mumerie macio makuhe thina ri ndwagire gutwarire Ngai ria kuri ukahikanie muthikiriria turathi na mbere na kwaraniria nawe tukirona maundu mara tureta riri red flags maundu maria mungikorire thini wa relationship na muthikiriria watwira we atigirwo na ndonire red flag na twamurora twira muthakana maitho ma mwiri nitwona ucio ndangitigika ona mundu rume ukitiga muikito ucio ri na kuhingisha no nga na gathina onake mundu rume no ndui reke ngukire kimwe kiarie muruna uthakati ha ne character ndigikiaga kinya oiro etago ndui foda uthakati ha uthakane na ndani no ha bo tukatirire na kulega pa kademo ya kirio guo reke ngutaririe bo tukatikara kogoro reke ngutaririe makiumaga maguru kona mundu etha kiguru kero akehekira kuri mekiraga kero kogoro kadenge kirio guo ni my friend yekirithora ire henya mucia ukagiyo guo ikaimera na thutha kisurai gitetekerea na guku ni akeuba athiaga aikario handu thi akero kwenda kugia na ki masambulu manene agake agaciro nene agake akomberwo takiuga gekira
akanywa dawa kana ti dawa kuri dawa inyuagwo na kuri kige kiumbagwo githondekagwo nĩ imwe-inĩ harĩa Kenyaga Road na matress cia thũka rĩ ũrona handũ matress ĩtatũbũra-inĩ kĩrĩa kũrĩa Gĩthũrai kana icio cioyaga mathibũnji macio ikamatherũkia no mũtungatĩri reke njarĩrie arũme kenjarĩrie arũme nĩguo ndakwarĩria oro rĩu nĩgetha ũmarĩrie gwathirie atĩrĩrĩ kande konaga mũhiki no mũhiki wathiaga akoya rĩrĩ akoya bonda agatukania na tĩri ũrĩa wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ndũĩ mũkũrũ-inĩ kuo gĩkũyũ kĩũmbagĩra nyũngũ tene na kũrĩa Karatina nĩ kũrĩ tĩri ũmbaga nyũngũ nĩkuo atumia a maitũ magĩraga tĩri wa kũmba nyũngũ tĩri ũcio ũngĩhaka rĩ mawĩtaga thĩrĩga akĩhaka thĩrĩga akahũra bonda mũhiki ũyũ ndarĩ na magũrũ merĩ kũgũrũ gwakinyĩte iruku gũgĩkwarĩ mũtĩ no kanda onaga mũhiki mũthaka rĩrĩa magĩthire nyũmba nĩ kanda njũĩ mathiĩ rĩrĩa mahikanirie rĩ makĩingĩra mũhiki rĩ kanda yathiĩ babu weka tarĩ mũcikara gotora akĩiga kũgũrũ harĩa gũkũ gĩakĩgotora kiga kanda yauma babu rĩ ĩgĩkora mũndũ ũhana ndege ya mbara ndege cia mbara cia cumarĩ nere babu ndege mũndũ wa gũtora kĩndũ yauma no iguo komete gĩtawa atiga ndadaikaĩte gĩtanda-inĩ haha no ĩ babu ndegire kũndũ kwa gũto ndĩmenye nĩkĩ gĩtia tondũ ũkũrĩ kũgenirie ndĩrĩgo mũgotokere ũcio rĩ nĩgũthiĩ kũmenya kana rĩrĩa yokire karĩa gĩtanda-inĩ rĩ yonire kandanda gacomwo kana na irugo cia magũrũ kana ndege cia mbara akĩmũria atĩrĩrĩ gacĩni kaĩ wĩ mũraika ona ndĩhote kuoya karĩ kĩamũria kaĩ wĩ mũraika akĩmũria nĩkĩ ĩrĩa ndanda nayo rĩ masa gũkũ agĩkora harĩ mũrigo igĩtwo handũ harĩkũ gatainĩ he mũrigo kinya gũkũ gũtirĩ kinya gũkũ gũtirĩ gũkĩtũha agĩkorwo kwaja online dating agĩkorwo tũrandĩtania na online ĩtigĩraga tukaria rĩmwe na video call ngakuona nginya nĩ ũrĩ magũrũ ma biũ tondũ rĩu ũgũtwara wonaga mũndũ haha no igua ũgathiĩ arute-inĩ mũico wone tarĩ ndege ya magĩtwaranagia na kanda ĩno na tondũ kandi nĩnduaga mũraika rĩ ona ndĩngĩenda rĩu tondũ nĩ ndĩkũikia rĩ arogocwo mwathani ndangĩmũhutia no angĩkorwo mũndũ ũcio nagĩrĩ kũmũhikia rĩ mũragie ĩnda ndakanyamũ ũgũgetagatega kagacakũrũ sakriveji rĩ no niĩ ndingiuga no ti kũu tondũ rĩrĩ nĩguo ndauga atĩ ti koru tondũ nĩ ũkũmenya kana mũndũ ũcio arĩ kuo kana ndarĩ kĩ tiga ũkahũraga gũtarĩ ta mũti rĩu kanda ĩno rĩ mathiĩ mũkawa rĩ kinya macakũrũ mothe yakorire gĩtĩ-inĩ gatĩ-inĩ gaka haha ũguo rĩ kaihũrĩte maitho mũtungatĩri akwĩra atĩrĩ igĩra rũtinda kuua rĩ reke njarĩrie arũme na njarĩria hiki atĩrĩ mũtungatĩri niĩ he ũndũ ũmwe njugaga njĩtĩkĩtie ndĩ kana nĩ ũkũriunga mũkono na kana mũthikĩrĩria kũriunga mũkono na nĩ ndĩrona Wagathuru ĩrĩa Wagathuru nĩ mũruna witũ akoragwo gũkũ mwena wa Ciatũ nĩ ndakoire ithe Wagathuru mũno raiga Soikoba na Monica Kĩmemia rĩ onake mĩtambo-inĩ njugaga atĩrĩ mũtungatĩri ona Susan Ngũgĩ rĩ mĩtambo-inĩ thengio nĩ gũka njugaga atĩrĩ ũcio nĩ Naomi ũguo nĩ Naomi wa Naikuru ũyũ Naomi Maina na nginya Naomi mũini he mĩtambo-inĩ thengio Naomi njugaga atĩrĩ mũtungatĩri na andũ nĩ megũtaũka na ndikũtambũrakia mũno tondũ ciana itirĩ irakoma Kamau ndarakoma matikomete no mwathikĩreka atĩrĩ mũtungatĩri matikĩheo gacai nuona rori ya magũrũ 10 he mũndũ wahũra thimũ haya rwĩmbo rwa Naomi Maina tũkũrugwo nĩ gwĩtana metana auga atĩrĩrĩ na nĩ mũreka maũndũ mega nĩkamwĩkĩrĩte honi nĩmũthikĩrĩrie wona atĩrĩ handũ hanyandĩke rĩ reke ngereka waru aracũmagĩra to waru rĩ no wega na mũtungatĩri rĩ anjĩra atĩrĩrĩ
ate ndikauge no na turamwona siri kwa kesa message na tukatirire dena red flag inyanya itigarite inyanya kwenda kwariria arume na atumia na hiki we ariria arume atirire bigira mwana ucio ungi roria maguru 10 ri 20 mwana wa 10 na boxer ri na gafits ri na Nissan ri na Range Rover ri gitikia ndereba ito kimwe iko kimwe arume no mamenya atirire etunguhe esakehe iraihe ekuhehe ikoro ina kiria ikoro tare njike ati ikoro ni akitwa ati tene ki gitikia ndereba ni giki no kimwe gutire hindi gakora gitikia ndereba ni kinene nene ati gitikia kia rori magoro 10 ni kinene uthiaga atiriri ti imatanagia ni uria gikuya ngurai asa mutugati no kitiri urikare gitikia iganaine ne guithiaga ona musibi no umwe ona musibi no umwe okay kumwe ri rori nene na rori nini urenda kugatia gitikia ndereba ni giki tajiro enda kugatia riu nitutige gwikirwo nyamu icio cia kuibia ni gwenda kuga tondu riri gutiri na sorry kuga uguo ona kisura yikorwo ni x 3 na ero mweri gitikia ndereba uri kora ngigana kiria riri ate kademo ya kiria atiriri ikiro igitaro to gwa matara yadarwo ri ekiuga oria gwagagithi oria gwagithie akiuga oria gwathi no gwo guthie agithire atabite gwithima makioyana na makihikania ni majoka gukura gwakwa akinjira ndikwenda hendo no wabici ya kanitha Nairobi akinjira ndauga ndirathie nake tagitikia ndereba akorire giteigana ngari we urauga atia we mundu ucio enda kinya kuragwo kiria githuaga tondu riu jamba nene hatari kahe atekirwo ate athire gwa kihingo akimuguhe akimugwira ari aiwe tari rori ya mugu na ni ha betha-ini marahituka na uguo ati akigwo ni kwa mutugati ni riri ikoro ni momo ikoro ni ikamuguna ikoro ni fits ikoro ni rori nene ya maguru 10 mutungatiri gitikia ndereba gikoro kiiganaine niguo reke tuthie kiria ningira ho jigwe red flag atatu mutungatiri right possession ukiona mundu angiku possess nginya ndendo thi handu right nginya ndendo warie na andu angi right nginya thimu ndenda waririo na mundu ngi iyo ni red flag hena insecurity na no ne quality horo wa insecurity mundu kwambia kuigwa insecure guthia ungena mundu utagwitikia ni ukoragwo na thina atokoraga tende no kina no cio akuhurira thimu ni mundu akorwo ni akwendete ri ndangigutukania you know what I mean entondo ni uramenyerera wendo ucio wanyunywe ri njuragia atiriri Mwajita njuragia atiriri surely ona twigwa kwa nyumba ri right ona twigwa kwa nyumba ri right na tuhingite murango ri ona ngorero ni amekiri ri niki mekurira thimu-ini mundu ke ugiria atiriri acio ri acio ni njuranago tondu mundu no atagugo ni wega gwituria relationship ukagenda character ile atiriri kumenyete mundu wakwa ri ningito maundu mothe ukeria na everybody akoro mundu waku ni umwendete ri maundu maria mothe ugwata mangitongata utahika ri mutahikire mutukatiri no utahika go handu wakora umuhiki wakwa ni umweri o wiki wakwa ni wagweta red flag yenge right taru ungiona mundu twina muhiki ni relationship twina relationship no kwi maundu abia guciaga na andu angi ko tucete nake iyo ni njuru red flag njuru muno ati kwi maundu riu itara riu turaciaga maundu mothe nawe no ndina hikia ndiramba guthi gucia nao mbere riu kwoguo ri mugate ni watu muikire hena to project araba guthi gucia na arumia ngi na ku itoi na tu ina relationship ungemenya wagire ukorwo wihariirie muno umundu gukorwo ni aracia
nyake guciaga tumaundu na andu angi Alright. Yeah. Na ndeho iyo nä red flag njåru må no nä red flag njåru må no rä u rä bishop hembo bishop å rä haha ndaigua kä aria na nä ngwendaga tå kire twä re mwathani atå teithie harä present omwe witå wĩtagwo Bishop Erastus Njoroge mwĩtu wake arathire na arakua rĩu tũkwĩra athikĩrĩria othe arĩa maratũthikĩrĩria tũkira twĩre na tũhoere mũtungati ũcio gwĩtwo Bishop Erastus ũrenda nĩ ũhunjagia kũrĩa gwĩtwo One Word every Friday mwĩtu wake nĩ akuire rĩu rĩ tũkuga Ngai arogũrũkia mwĩtu ũcio wake thayũ ona rĩngĩ kamũtungatĩrire amen ũngĩandĩka details icio ciothe right kamũni twarĩtie ũhoro wa red flag ici ingĩ ithano rĩ na ihenya tondũ ona mwerekeri wa show itu aratwĩra mathaa nĩ mathira right nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhorera ũcoke warĩrie mũthikĩrĩria tũmenye akorwo nĩ ũgũka kũrĩ ithuĩ gũtwĩra tũgũsupport rĩ at least na kamũcumarĩ gaku rĩ nĩ tũgwĩka ũguo koguo thutha wa ndagĩka nini rĩ nĩ tũkũmũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rwa no ta hema tũkĩrĩkĩrĩria show coke angĩkorwo nĩ ũkĩre mũthikĩrĩria ũngĩmũkora rĩ omwe nĩ ũrenda gũtũma kamũcumarĩ Kenya rĩ tũrũgame nawe rĩu mũtungatĩrire he kaũndũ kangĩ ka red flag ũngĩona mũndũ nĩ ambia kũ-develop kaigo ka mũthemba kaigo nĩ gake kaigo nĩ gake rĩu rĩ nĩ tũrĩ igo mũndũ nĩ kaigo gake nĩ ũkathondeke njuĩrĩ nĩ arenda gũkuonia to we ũngĩthondeka njuĩrĩ wamũria atĩrĩrĩ na tũtiganĩire njuĩrĩ ĩtarĩ sawa rĩ na ũrĩa ũgũikarĩte kũnjĩraga andũ ikaimega rĩ yathondekwo nũ ĩciragia no we ũngĩthondeka njuĩrĩ ĩkaigo kau ona arũme metũigo makoragwo na tuo ũngĩambia kuona kaigo mũndũ nĩ ambia kũ-develop kaigo rĩ is that not a red flag nĩ red flag mũndũ ũcio enda gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩthiaga na ageka maũndũ o ta gũkuga mũndũ nĩ atirangirie mũgate warĩ mũgima rĩ ũkĩũhingũra ũkorwo nĩ ciraici we ũrĩagwo ya mũico no cige kũrĩ ũheagwo kũna ĩno ĩngĩ nĩ ya mwena ũyũ ĩno ĩngĩ nĩ ya nakũu ĩgoka ĩhake ndũramenya kĩrĩa gĩakirwo ciraici ĩyo rĩu ũrĩragia atĩrĩ ĩno nao nĩkĩ wahaka akwĩra tigana nayo ndwanĩhake ndũrĩe rĩu koguo kũrĩ andũ marehanagĩra information cia andũ angĩ nyũmba kana thĩinĩ wa relationship those are also red flags mũtingĩthiĩ haraihu na mũndũ ũcio tondũ kĩrĩa gĩothe mwagĩrĩirwo kamwagĩrĩirwo kamũrĩ ngwatanĩro nĩgetha mũtũrĩre wanyu ũthiĩ na mbere wega tũigo twĩho ĩnĩ ĩraga mũndũ ndathiĩ gũthondekwo njuĩrĩ na rĩu rĩ ona harĩa thondekagwo njuĩrĩ rĩ kandi ĩyo nĩ ngombage no tiuga gĩthondeketwo kanya nduge nĩ wakomberwo ngĩmenye kana rĩrĩ mũndũ arakũria atĩrĩrĩ nĩona gwĩ kanda athire gũthimwo DNA ahiki magĩa tũigo rĩ rĩu me nyũmba yarĩ me kĩhiko-inĩ mũikarĩtie na mũndũrũme akwĩra anga ciana gake agakwĩra we no ũgĩa ciana ta ici tarora ciana ta ici cia mũndũ ũngĩ mwĩ bamĩrĩ-inĩ mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũhiki akwĩrĩte ciana ta ici wacirora we no ũrute mbegũ ta ĩno mũhiki kana mũhiki arera mũthuri wake nĩ ciana ciake rĩu kana ciana cia mũndũ ciao kaĩ arenda ihana atĩa ndarakenda gũkuonia atĩrĩrĩ no ikorwo ci cia mũndũ ũngĩ nĩ kwenda kuga igo rĩu maũndũ macio nĩ maingĩ no nĩ maumire nginya thĩinĩ wa relationship macio rĩu macio matigĩũkire gũkũraga mũciĩ rĩu na nĩkũ tũraiga atĩrĩ mũtungatĩri nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ tũ cracks iria ũngĩona nginya kĩhiko-inĩ ũthiaga atĩrĩrĩ brother mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩinĩ wa kĩhiko rĩ amba ũmenye maũndũ marĩa ũtendaga ndũngĩmenda marege mbere ũrehete kĩhiko mũciĩ akorwo mũndũ nĩ wonaga ti mũndũ mwega rĩ tigana nake tene nĩgetha ũmuohore tondũ ũndũ ũcio wake harĩ mũndũ ũngĩ wendete na nĩguo njugirie atĩrĩrĩ mũndũ akona itaga rũtarĩ nĩ harĩ ũrĩa wendaga kuona rũtarũ rũgĩitĩka tondũ onaga rwaitĩka rwa mwendwa wake nake agaita rwake itwaranaga atĩa ũguo no tiga kwendaga rũtarũ warehe mũciĩ ũrĩa magĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ ciana ici ũrona ta ikũhana na mũtungatĩri ũmenye tũtanarĩkia cũrĩ ndĩrona twarie ũhoro wa ĩno ndũ thimũ ĩno ndikwenda twambĩrĩrie ĩno tondũ ĩno ona ndĩrona rĩ
eno tondu no wana munene ni ukiri ndirona turi andu ne tukamariria hindi wengi tondu nona riu CEO uri ngi ni ukiri ha ndiramwona na riu no igwa rauga ati angaki anga ni muramenya kuri cio ngi twita wa gandu haya tutigete atiriri nyamu ino cio ino ndui niguo guthiaga cio ino tumite party no iwe ngi hari maundu tanaria maundu mugwa radia hakiri maundu mugwa tondu no kinya muthikiriria witũ tuĩke wa kũwĩga na akorwo gwake nĩ gwathũkire rĩ amenye nĩ gwathũkire maũndũ mũgwanja no ũrĩa tuga atĩrĩ relationship kũrĩa yambagĩrĩria nĩ mũndũ kũgĩa na merirĩria ũguo tiga kuga ta kandĩra kwĩraga atĩrĩ ndaugire mwathani anjũrage ciĩga ciakwa ciothe ũragwo kĩga none nginya rwĩmbo rũrũ rwa Kamau Koma rũniĩ ndinaga ati Kamau Koma. Oh my goodness. Naule ni mutukatiri ndaigwa ngerete ni wega mundu athikiriria itu akorabo na tumwete muno makiria tuwe maundu maingi tutaritie no umo no gutema twatemerani iguru na tware ihoro wa meriria no horo wa kuona umenye he maundu mangi me deep me maguru maundu metwara ukara ukinya wetoro korigo maundu makwita no mutukatiri twamba twara mundu atiriri arume tiga ngakurora mathutha ngagithuri hutia wakora kuwiro mirigo watarire mundu akora ni agwikirira manyamo mauraiga marutagwo mwathi riri mwathi keherire ndumuroga we obatirire hana riri ndayabara ona mure ndagwikigia atiriri ekaikero igitanda kiria kigae bono ni getha kamenya ni waciria ta kureka the proportion la toka toreka ni hatira mutukatiri tora arume mamenye gari nene gari nini no ikomi magoro tunara magoro ikomi lai gafits momo kamuguna kasikenda na bandegeke no to kimwe zogara no ayo koro mwe no rere daro bukatire toye go ku America ona Kenya ni kore ndo mena tukari tunini toye to 1942 kwena mundu wina hama atiriri no kari cio thare butukatirire ni kuruta from point A nginya point B kuri ngari ungigura no kanyo muthi kuri ngari ungigura handu hekore ni ngari ya gukua igagutwa makanika tekanda to ego ku America tukija mejam startera gari yake turaga thimu ira atiriri kiario weha ogoka tatire na okuwa maana gapoyo ati nenda rukire iratharuka ndukiruge njima utukatiri ndona ka gwira mutu ni na ni joyo ona ni rabenyo uguri ona muthikiriria ramenya ni right ati ngari ikoro igana atia kana igana atia gitikana ne kaigana neto argument iyo ri tondu tukwenda tutukira muthungu ga bias today tutukwenda mundu atwike bias tuga muthenya ucio ri tuga ndureke athikiriria mambe matureka nema akire gutheka muratheka ariwaigera Regina ona mundu roria kiuria kana gutheka muratheka hari hakameno we Regina akire gutheka muratheka haya Monica wake mebia turone mutwandikire mutwire atiriri niguo tuthake rwimbo tumiririe mutukatiri right soke tuhe details nito kumwe namba ciake mundu kana muthikiriria na mwiroreri tabarira no tugathi nayo na mbere Saturday tutigacererwo tugakorwo kuria kwa one word digital right na ni ngwiciria gitwariririe uhoro wa dead beats athuria maciara magatiga abotiga acio abotiga ici point ici mugwanja ni cia kumano ri ndaka tugaciandura okay athikiriria tweka ifefe mwe gatutumira message mutwire atiriri ngari ciothe kana kiriciganaine ni matwire migukumi. It's not all about having many relationship. No. Ni kwa ngira nami no agakorera gatagati kana tunyita out of context. Yeah. Kero hada sa ugatiriri ni abiriria ati rori na igara ate
ndori ndaihu na rori nguhi na ka fits na ka botogani ciothe gitikenda mari kiigana. Okay. Haya, now me maina kiga on my side. About relationship, one should really pray for the perfect will of God to get the divine connection from God. Ono wale hore gaidi. No wagiri no muge kotire. No Adamu. Adamu ogira tiriri. Augire kaici ne nyama cia kwai. Gutire ona Ngai ndangigutukwira judgment. Tondu nuona kinya Jesu nayo kathini wa ngoro yako kia hinya. Tondu ti muici. Jesu takire muici. Akwiraga nindiraringaringa ngoro. Nindiraringaringa ngoro yaku. Uhingure hinge. Nyingire ndeanire nawe. Adamu nake akiuga atiriri na kaici ne nyama cia kwai. Ona kiigua kwina mahende thiini kuguo ni ahutangagia akiona kai mahende ni mahende make we oigwe ni mambia sasa liko gera gate kitene ke bwana no musibire tofau right no ajita reu for prestige good gaida ekurigeria mundu ndwe koya no makao mari mahata manyuite baki ugithaka no ucio ndirakwira okwina ni njangite Kakari kiwada na makomene wadada na wadugu aigagira Ngai kigenyo ti Ngai ni kwenda we mundu wa mwana Ngai ekuhete maitho agakuhe akiri njega nigetha wiketa Adamu uguo mutungatirire no ndore kuguru kuguru okererwo tari ukuga atiriri ni kuri mundu Ngai agikurehera mwire mwathani kaba mendo ngariki ndurete njoba ine Ngai ndure gwaku mwathani yani Ngai no wone yani mwathani yani wono uma ndoyo uria tuonaga bari uona rugo uria turona haha tutirona undu umwe niguo brother tutirona undu umwe no aturote haha uguo tutirona undu ona hande mweso na 6 korona pika maithori korona bendi uria yako ndirona naidi I don't 6 no ona nikuo Ngai ndare kuringiriria kindu kia hinya ore ndaratikania na ithu no mi maina araga atirira mundu ngetia atiriri na ndauga tondu nie ndi mutungatiri ndi bishop ndakorirwo mwanake umwe akenjira pastor wao ri amwira ndandangaria ni mwega muno ti ndandu ucio hoyaga icunjĩ cia 10 niarutaga nekaga maundu mega akenjira atiriri bishop guo ngiuga atia ni mwega muno gikanitha no maundu macio mothe areka ri matingĩmũtua mũthuri wa kandereko nĩ mũhoya atũraga pastaga na mutungatiri wao ri tondu ndanda ndekihike ri araringiriria kanda hey brother ndandera ni ambo hoyaga icunjĩ cia 10 ona masandara makuru ni waguragira tarera twara gwatiriri ni githomo kĩahunjagio tene nguo ndaihu mahunjagio kĩhunjio gĩa atĩ Ngai Jesu rĩrĩa agoka akore ũtarĩ na kĩremba kana nguo ĩyo ndaihu nĩ ũgatigwo ne kuri boga ndwe ni ndare ni ndugajambie githomo gya gatoro kiu ni ndarereirwo nakio kiu kya guo ndaihu gutiari uguo mekira nguo ndakora andu mekaga uguo ndwe andu matena maguta utene maguta ma kuhaka ndukonde hunyo utukatire uracogera hapo nduti gucemania taigua Esther ngendo ni umui unakoragwo kuria gwa timu kujiamini ati the cars ati ngari ni the same but mirango ya kuingira ni tofauti kuri ya gutindika ucio ni athuka ne to kona na hende wenge ciwe wenge ni ugatuona ani waithira rori akini muna maneno ati mwina maundu thiko ici nĩ inya atirĩrĩ waragia wendo wathirire aya keriwe ngine fix ndingĩrurumia roria magũrũ 10 ati sabi ngari sabi yayo tũtirĩyo wa sabi yaro mĩgũ 10 ũkarurumia kĩ tarĩu yakwa rĩ na thikĩrĩria cabi hihinya gũgwe karuruma rĩ kotara menya kũrĩ ciao ciumĩte rĩu niĩ yakwa ĩcaicaga face ũthiũ wakwa ĩkaruruma na rĩu rĩ na rĩu arĩa ũhoro wa cabi rĩ kai maũndũ matayũkire marĩa ma digitalization kinya relationship mako ũtungatĩri
My point is, before you hook up in marriage, you should be sure to hear from God. It's not about just partners, it's about the purpose. Okay, Robert kama ni dikoina la kadro dikereria no ni koina ni dikoina no hinya niguo ndakaria atiriri ithuĩ tũhunjagia na tũkĩra andũ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka wakorwo nĩ mũndũ wonete rĩ tiga kwĩringĩrĩria mũndũ akorwo na mũndũ ndarakũhota rĩ we nawe gĩa na peace thĩinĩ wa ngoro yaku tondũ nĩguo ndekĩte ngakorwo nĩ mwanake ũcio ndagũtarĩria na ndikwenda gũcokera rĩngĩ ngĩmwĩra brother wĩke ũguo ona ndũgathi kũhoya Ngai ndũĩ ũrĩ mwana wa Ngai we na mwana rĩ no igwa mũno rari mũitangi erie baba indo ciakwa okay no ndire ke ngwĩre nĩona na miaraiga Ngai eti baba no itomoke ndĩmwandĩkĩra open letter niĩ no ndĩmuoya ona thoguo ngĩkwĩra atĩrĩ mũndũ kaĩ gũtura hariko mahe andũ kĩndũ Ngai angĩndehera manjokie cira piũ niĩ baba ekire ũguo twaranĩrie nake thiĩ ndĩmwĩte kũturu baba ekire ũguo Ngai rorama Ngai nĩ ndĩrakĩonire ũrĩa ũrandeheire no rĩa atĩrĩ mwathani mawĩtwererie wĩkĩari wa prestige Ngai ũrore Ngai ũrore kĩna Ngai ũrore mwathani na nũĩ Ngai ũrore Ngai komendete kĩna ũrore mwathani wa igũrũ Mũrungu ũrore mwathani mwathani ũrorete umĩte na thutha tondũ rĩrĩ njugaga atĩrĩrĩ kĩari nĩwenda gũthũka rĩrĩ nĩ box mũtungatĩri inside the box outside the box on top of the box away from the box no no the Julia Ngai atĩrĩrĩ ũrakĩndwarire ũrarekĩndwarire jack in the box na ũrahingĩrĩria Ngai ndoka tafadhali Ngai mwana wetue kĩari wa prestige mwathani tathiĩ thutha wake kĩari wa prestige ũrore manga Ngai ũrorete kuma na mbere Ngai ũrorete mwena na mwena ona kaita thĩ Ngai ũmũrorete njokie cira piũ Ngai anjĩra itua rĩrĩa ndĩratuire nĩ rĩiganu na maina ngĩrĩũ bicarĩra Ngai no nĩ wamenya kĩrĩa gĩothe mũndũ wothe mũmbe wothe rĩ no tarĩ ũguo niĩ ndĩ njogi kũrĩ andũ manyendete mũno rĩu tiga we uga atĩ ndĩ mũnjogi niĩ ta rĩu rĩ nĩwona niĩ ta rĩu rĩ we nauga ndĩ njogi mũthakane kanda ndaihu athakagio na wana mũndũ cimũtawe mũtungatĩri kanjĩra mũtungatĩri ũcio ũrenda kũũmĩrĩria anyway nĩ ndaigua ndĩ sorry mũno tondũ wa bishop etagwo Erastus Njoroge na nĩ tũkũria mũthikĩrĩria tondũ tuma na andũ angĩ mũgiti wake arakuire ira arathi operation kurendekanaga mbeca nyingĩ mũno more than 2.3M arathĩnjwo on Thursday na ira mũtungatĩri akĩhunjia gwitũ kwa Pacific nĩro mũitimi witũ wake arakorirwo Mathiota okay ũtukũ ndĩ mahoya thaa 10 kũrĩa Kenya itũra rĩrĩkũ harĩa gĩa Kanja okay kũrĩa Muiga ũtukũ thaa 10 ndĩ mahoya tondũ ndaire mahoya nĩrĩo ahũrĩire thimũ anjĩra bishop mwarĩ wakwa nĩ athiĩ na iyo akoja twenda ngirita magana merĩ nigetha athii thibitarĩ rĩu rĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Ngai ndatũhoya nake mũno ũtukũ na nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa o harĩa onakorwo nĩ 10 kana 5 atũmire mũtungatĩri ũrĩkũ rĩu mũtungatĩri ngwenda we cia Pacific nĩ ũkũnengera nĩ gũtũmana no ũrĩa wĩ mĩtambo-inĩ thaa ici rĩ akorwo nĩ akũhota gũtũma M-Pesa rĩ tanyandĩkĩra details icio hau nyandĩka bishop ũcio nĩguo nyandĩkĩre ũcio ũtũtigĩte na nĩ wega kinya mũthikĩrĩria ũmũhũrĩre thimũ mwene tuma uma ũkũ mĩtambo-inĩ ya Pacific ona wamũtũmĩra $10 kana 5 rĩ icio nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ na atigwo na mbirũ cia thibitarĩ arĩ kairĩtu kau kamwe gake nĩ gathiĩ na mũtungatĩri ũcio atungatĩri arĩa mateithĩtie atungatĩri ndini nyingĩ mũno he is a known bishop nĩ watũkira bishop atene mũtungatĩri tweta team ya Korabo Show mũtambo wa Pacific Waves International Radio and Television na One World Digital Media nĩ tũranyitanĩra kũũmĩrĩria family ya Bishop Erastus Njoroge kuma kũrĩa Nyeri arĩa marĩkirie gũtigwo nĩ mwana wao ũmũthĩ Kenya Saturday mũirĩtu wao ũgwĩtwo Grace Ngai amomĩrĩrie Ngai amahe thayũ na Ngai akĩhurukie muoyo wa Grace kukwega na mũthikĩrĩria mũndũ ũngĩenda kũrũgama na family ĩyo
no aranie na Bishop Muthaka ithuothe no twaranie na Bishop Muthaka na Bishop Muthaka no kende utwe namba yaku tukirekereria show no mundu ngikorwo no teithio ni nyatumire direct kule Bishop to agitumire Bishop Kanyamu akimwire nika musumare right ga kumumiriria namba yake ni gibugu mugwanja imwe inyanya gibugu ithatu imwe ithatu gibugu mugwanja igire imwe inyanya gibugu ithatu imwe ithatu gibugu plus 254 721 803 130 ithuĩ na ithuĩ netagwo Erastus Njoroge koguo M-Pesa ĩgũkũrehere Erastus Njoroge ithuĩ na ithuĩ nĩ kũrĩkia show nĩguo tũhanyũke kũrĩa kwa One Digital Media tũka unlock our potential mia kwa mia niĩ njĩtagwo Kĩrua Prestige na niĩ njĩtagwo Bishop John Muthaka ndĩ kũrĩa kwa One Digital Media tũcemanie thĩinĩ wa One Digital Media next Saturday tũrekererie show tukahika no umenye thaa ici tũrathiĩ kwa twĩna Sara kũrĩa One thaa ici Sara njetereire mĩtambo onani ũmũthĩ tũratwara nawe kũu tũthiĩ tũthiĩ Pacific tũrĩ Pacific nigetha tũkorwo ĩkorambo ĩyo ithuothe tũgũthiĩ gĩkabũ-inĩ kĩa One Digital Media haleluya na ndĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ twaituire atĩ media ici igĩrĩ nĩ kũrutithania wĩra amen tũkũngatĩra rũrĩrĩ ithuĩ tũkĩendaine mũno na Saturdays nĩ tũkũmarehere topic mwaki mũno nĩ tũkũmarehera harĩ mũndũ oria atĩrĩ namba ĩyo rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ reka ngũthomere nĩ 71 803 130 netagwo Bishop Erastus Njoroge wa kuria Nyeri na hunjagia kuria Muiga niwo hunjagia One Word muthenya wa Friday mungĩmũtũmĩra kĩndũ ngai akũrathime tũgĩthiĩ kũrĩa na wa Prestige mũthikĩrĩria ngũgũkĩra rwĩmbo rũthaka mũno rwa daughter ya Apostle James Ng'ang'a Commando Commando ndĩrenda matige na rwĩmbo rwa first born ya Apostle James Ng'ang'a metagwo na Mwimaina right na namesake yake haha nĩ agũtũthikagĩrĩria na ũngĩrathimo mũno ngai amarathime na mbeke wega tũcemanie mũthenya wa Saturday na ngai witũ nĩ agatuĩka wa gũtũrathima twambe tũrĩhe mbiru tũcoke tũigue rwĩmbo rwa Kamau Koma na rĩu ndakwĩra niĩ ndinaga rĩu nĩ gũthikagĩrĩria tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya thayũ wa ngai ũikare na inyuĩ na mwathani amũhe thayũ wa Kristo shalom. Are you looking for a home suitable for family living as well as an investment? Look no more. Certified Homes Limited got you covered. Sukari Heights, located in the most exclusive Kahawa Sukari neighborhood. Just 15 minutes drive to CBD and 20 minutes to JKIA is the place to be. Magnificently designed luxurious residence offering world-class lifestyle comprising of studio, 2 and 3 bedrooms plus SQ. Starting from 2.7 million. Deposit 1.5 million, then pay balance in 24 months. When you pay the deposit, you automatically qualify to get a ticket for holiday to your destination of choice free of charge. The apartment has a luxurious lounge that offers a relaxing feeling. The dining is sumptuous and inviting to your family and guests. Other amenities include supermarket, pharmacy, banking services, food courts, grocery, salon and barber shop, high-speed lift, backup generator and backup borehole. Call or WhatsApp 0711 128 128 and visit www.certifiedhomes.co.ke.